Mwadirikano wabigadirondekea maidia kwa heri. Ndani nyumba tuna mundu gwitwa Musaimo wa Njeri ukanarigane one muthenya wa gucoka ugoka kiwanja kende na kana karia kanyunda tumaga tukiendana ujierere ndumbi kabisa hakimware wa Gathirwa nureke tutigane nie ndigatigwo ni ndege na nigoete timatatu atewona kura nie ni nguvu akiuni maidia kwa heri. Oh yeah. kabisa Orogano guo. Yes. kabisa murori wa Kameme TV karibu sana thini wa tafarira itu muthenya wa umuthi ya Njorua Citu gaiko nyitogeni harahothe rero tafarira na muthenya wa umuthi na tukiriganite kahinda gathiangu eno ndagicokereria ro wega uyu no muthi gaikiririkana ni mweri 29 uyu ni mweri wa 10 uyu ni kuonania ni mweri uragithira na gaiko nyitogeni tugikorwo tugitiriha mweri wa 10 in style tondu njorera ngurahira muthenya wa umuthi it's one of the legend kana mathaga maria maitu tutiagira muno taithio ruri rwa Gikuyu ni tondu wa nyimbo iria agikoretwo atoineire ni nyimbo karundo wene gukorwo agitarire ni cigana no mundu ndinake thiini wa cio kana mugeni wakwa muthenya wa muthi tafarira-ini ya Njorua Citu tiongi ni mukumumenya ndagika itari kuraihu gwe kunyita ugeni ukorwo kiaraniria nani thiini wa Facebook ya Kameme TV kuria twi live thaici ukorwo gitiga ndumiriri yaku ho tugiteretanga tugukorwo tukiaraniria tukimenyana makiria thiini wa Facebook ya Kameme TV ona kwa YouTube na rio kiririkana gukimenyithagia wathi kuria kwa YouTube gatiga wa subscribe na nigetha hindi ciothe twarekereria video ta kana nginya tafarira ta muthenya wa umuthi wakoragwo uri mundu wa mbere gukorwo akiona tafarira iyo na nigetha ndukana haitukirirwo ni Njorua oro yothe ndakirehe haha riu ri haria hothe uri mwiroreri ikararu wega ndingirie giti wega ni tondu ngureheire one and only Musaimo wa Njeri ako in the building na ari haha kwi nani Musaimo karibu sana thank you sana daddy oguo wauga hamaritwa ni ungetwo ndetera guciarwo njitagwo Simon Kihara yes sir hakiwira ngetwo Musaimo wa Njeri na ni ndi mucera wa bare ya Mugweru ngauma kundu gitagwo Murang'a County thiini wa Murang'a ndi kwaganitio kuma roko 1 nginya 20 uguo ni ndi roko 14 Roko 1 niwe ya gatago hakurigania na Thika ugagithii uguo uthite roko 14 turiganitie na kurugutagwo Rware Hanyiri riu rire waigua cai wa 14 ndari ni teru boru kurigana itora ria gwitå ritagwo roko education 14 kunu kunyumite gatura gatwa kagumo-ini na nie ndi muini wa tene na ki music-ini ngirereirwo music-ini tondu cio niguo wira wakwa ngiriagira na nie gacokia ngatho muno ni kuririkana kujita kundu ta guku nigetha ona mafansi yakwa kwa ngiro terigaine makanyanagira mutandao-ini matekuria Musaimo wa Njeri wathire ku niyo wa nangitaga ndirewa nyimbo ndina cio ciire kiondo rita riu tugitereta nigetha tukimenya bũrũri wagithia atia na ithuĩ twakena muno na nĩ twĩtĩagĩra muno nĩ gũkorwo na njamba citũ na muno makĩria njamba tawe ũkoretwo kũrĩa mĩaka-inĩ ya tene tondũ ningĩ kũrakũrire o ngĩiguaga nyĩmbo ciaku na ngatĩka muno makĩria gũkorwo atĩ nĩ tũraranĩria na mũthenya wa umuthi na nigetha ciũria ingĩagĩkũria ndĩ mwana rĩ nĩndiagĩkũria umuthi nake mwĩroreri rĩ nĩ tondũ nĩ tũkwendete muno nĩ nyĩmbo ciaku na nigetha tũmenyane wega muno makĩria rĩu rĩ Musaimo rĩ tũtanathi kũraihu rĩ hena karwĩmbo ngwĩtĩtio nĩ andũ aya nĩngũmekĩrĩire kabica thĩinĩ wa Facebook ya Kameme TV na andũ aingĩ mauga wakinya wambe thake cai wa 14 tambo tũkinyire na njũria atirĩrĩ tondũ mũgĩkũyũ naugaga kana nĩiguaga gwathiaga atĩrĩ makauga atĩrĩ coro maĩ ngumo-inĩ ya kĩrai mũroreri cokia kĩũria kĩu ona namba yakwa kĩrĩa gũkĩo nĩ ndungata ĩno akwenda namba yakwa 0722 55 45 14 kaĩ mũnĩkĩ mũthuri athũire Kenya 0722 55 45 414 ona rĩkĩtie na 14 0722 55 45 14 14 roko 14 nĩkuo gwitũ haya tunagereria kĩo iguaga atĩrĩrĩ mugaga mwanathie mutare mokinya botini wone rũgiri rwa Ngai aba ndĩmwĩra rũkenjwo gĩthũngũ
cai ũrĩa twanyuire bũtini ndwarĩ ta cai warĩ mwago, tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ remete ikombe. Ngũkũ ĩrĩa twarĩire bũtini ndĩarĩ ta ngũkũ yarĩ thenge, tondũ twamĩigaga na mĩca kwĩ andũ aitũ iremete ibindo. Rendi niĩ ndonire bũtini nĩ anyondo inya ta cia ng'ombe, mũciĩ ũcio nĩ kwĩyandĩkithia kaba niĩ njage thithinda. Ndonire rendi ya macuka ngĩra mũthũngũ njoha maica, tondũ wanjoha mĩeri ĩtatũ ngwĩre niĩ no tũgathiĩ nake. Rika rĩakwa rĩagũranire na niĩ ngĩtigwo ndĩ ũraya-inĩ, ngũria ngakora rendi ciathira ngaiba bahundie mathuro. Nete mũcaimo mũrwa njeri watũra rũirũ wĩkaga atĩa, watũra kweri ũtũmanagĩrwo mũcaimo aciari mana thĩna. Maitũ anyonire ngĩikũrũka kĩgwa na ngĩmina gĩtiro, mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka. Kwa maitũ wanjiarire nduragĩrie nduma kũmbĩ-inĩ, ndawa ya Ngai anjĩtĩkĩrie mũi-inĩ ngamũkora thayũ. Simon Wanjeri ndani ya studio. Maitũ akĩgũrwo na ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba, ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru, baba gũkuagĩre mondo. Mũirĩtu njagĩire rĩakũrio nyina thekaga na kamwena, mwana wakwa ndĩthekanĩre nĩguo niĩ ngona gwa kũroka. Kwagĩte mũthuri mũkũrũ ngĩgũra maitũ ngũre mwarĩ, twĩtanaga wandukanĩirie mũirũ ngũcumbĩ na cukari. Nĩguo ngũrie niĩ ndĩraigua mũcaimo witũ mũrwa njeri ugaga manoti na bunda ngiri ndĩciaragwo na mũndũ. Njohi ya mwana ndikainĩra no ĩrĩa mbeca ndũndũ ngũiga, gacokia guoko na mũhuko ngĩnjuga ithuothe nĩtũrĩo. Gũthiaga kĩrĩma mbogo kĩratũ kĩima mũcumarĩ, ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka. Ngari ya gwĩtetha gathaba tita kũgwa ndĩtakũgwetwo, tondũ yakomete na ngara andũ aitũ tambũrie gũthĩnjwo. Kĩnyothi ũrĩa wĩtaga iratĩ na wamaragwa nĩ ngũmenda, njuĩrĩ no yakwa ĩrĩ kũigana na nguona ta kwenda kũbarwo. Lisa Penina Njogu nakuona pale wa Machabe Chage mũka wa mbũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru, nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa egũikia mbembe ikũmbĩ. Mũgambo ũcio ngũnjigua naguo ti wa gũciarwo nĩ wa gũka, wokire na rendi ithathatũ na hũni ciothe irĩ mũgwanja. Na mwangi witũ reke ngwĩre rĩrĩa twĩ kĩrabu kĩa njohi, twanyua twarĩ o kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ. Tũkĩrutaga na itherũ na mũka wa mũndũ. Ũrĩ kuga atĩa? Ingĩina kĩbungo kĩu nginya ndaci-inĩ rĩ, andũ nĩ manutaga Mũgĩkũyũ atĩ twĩ kĩrabu-inĩ twanyua twarĩ o kĩndũ itendaga no itherũ na mũka wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ warĩ mwĩtigĩre ta mũtumia wa mũndũ, tiga ũguo andũ mathakaga na Gĩkũyũ. Gũtirĩ mũndũ wĩtigĩrĩtwo ta mũka wa mũndũ, mũtumia wa mũndũ eruo.
kabotha kina kindu kingi no ti mutumia wa mundu na mundu ucio mutumia ucio areretwo ni muthuri ucio akoya yani kumutuira taburi yo turagia taburi kamuraciri kwamikira maundu manene we nawe ukagetumirira ukahana ta urenda gucugirira hau ona gikuo ona ni kwambatio ai nikao gwagindai na hau andu makenaga muno mutumia mundu eruo ruo tacokera kifungo kiu wega muthikiriria thuri na kongo itureke gwire riria twikira bukia joy twanyua twareo kindu itendaga no itheru na muka wa mundu aigua kongo aronda hurirwo wa jengi kiumba mugoiri kuona mwendwa gituika niye wona nduma na nditu andu wa mwene thina we na ni njira gacoka kamera atiriri mwiretu nĩ ndiũgũcinũra na ũĩ wega ndĩ indo ciakwa thiĩ no ngũre atumiana kairetu nawe ngũtue ngombo waigua iretu Nairobi ndereba ciũmbanaga nake na itirĩ thuti teno yakwa ciũmbanaga na thiterinyi andũ aitũ na kũhũra rethi we reke ngwĩre ndereba ngĩnyita thiterinyi na hũre rethi rĩ uti mutigithe ati wewe na thuti no ndereba na thuti no ne rombana na steering na kũhũra rethi Ai maundu mangĩ andũ monaga tarithe tuinaga umotarithe na ũguo nĩguo kũrugwo gũthiaga eni rĩu rĩ reke tambe tũcoke rĩu maharĩa tambe tũcoke thutha tũcoke kũrĩa gĩcagi nĩ waciarĩ waciarĩirwo kũrĩa itũra rĩa itũra rĩa kũrĩta Kagumo-inĩ netagwo Mathioya rĩu nĩ Mathioya nĩ subdivision ya Mathioya kũu nĩ Mũrang'a tondũ tene yetagwo Kangema constituency ĩkĩgayanio ĩgĩtuĩka kũrĩ Mathioya na kũrĩ Kangema ithuĩ tũgĩtuo Mathioya njairwo handũ hetagwo Kagumo-inĩ Kagumo-inĩ kuo ndairwo ngathomera nginya thukuru na ndarĩkia thukuru cia primary ndokire gũkũ Nairobi thukuru ĩtagwo St. Teresa's no kũmĩona ici St. Teresa's rĩ nĩ kũrĩ mũthũngũ wetagwo Arnold Glory mũbĩa nyendete mũno ũhoro wa street children mũno ithuĩ twaikaraga Mathare rĩu nĩ ambĩrĩirie band ĩtagwo Undugu Beats nĩguo Undugu ĩtagwo na nĩho igua heritage ĩrĩa umire no heritage African heritage no ũrĩa umire mũthũngũ ũcio akĩambĩrĩria nyamũ ũhoro wa street children gũtĩmũ ciana icio ciothe na akĩambĩrĩria band Undugu Beats andũ arĩa Mathare tondũ thomete na kũu Mathare ciana cia thĩinĩ rĩ tũkĩambĩrĩria kũjoini kũu tondũ nĩ ndendete gitarĩ na ndathomagĩra kũu St. Teresa's ngĩona kwĩna kĩrabu gĩa gwĩka practice hau andũ marahũra anake metagwo Koinange Maina Mũrehu Maina Mũbupi ngĩthiĩ kũu ngĩambĩrĩria kũhũra gita na hũra kwĩruta gita tarĩ rhythm in fact ona gwakinya handũ hangĩ andũ nginya kũrĩ twatwarĩtwo Germany hĩndĩ ĩno ũreruta gitarĩ ũrĩ wa mĩaka igana rĩu tigo ũguo ndĩ na mĩaka na my dad naenda kuona ũhoro ũcio naenda kũigua nĩ mwanake mũnini wĩ kamwana kanini rĩu baba nĩarona nĩ kũrema ndarenda kũrema rĩu niĩ tũikarangĩte tondũ kũu Nduguri niĩ ndandĩka nyĩmbo kũgeria kwandĩka nyĩmbo my father nĩarutaga wĩra wa gwaka rĩu nani athi kũndũ gwaka tondũ yakanda rĩu my father nĩo makĩte Kenya gũkũ Air Force nyũmba icio hothe my dad nĩo makĩte kũu rĩu na gũkũ Isili section 3 nĩ athiaga kũu ndauma thukuru rĩ ta Saturdays ndĩrathiaga kũu mũtigu tũgatinda nake imwe rĩu agĩkorwo areka nĩ akona ndĩ mũũgĩ mũno rĩu nĩ ũndũ ũrĩa mũno ũkenagia kana gake kamwana gake ũrĩa ndeka rĩ akahe rĩngũ rũkaheo akona ciringi 20 ũguo ngeigagĩra mũthenya ũmwe ngĩgũra gita ciringi 40 gita tondũ nyendete gita mũno nĩ thiaga harĩa St. Teresa's na ndienda kuona nĩ rĩu ngĩgũra gita ciringi 40 rĩu nĩgetha matarĩ ndakamenya kĩmũrĩngĩti kĩmwe gĩakwa nĩkĩo ndamĩoha na kĩmĩoha ngamĩkia ngamĩiga rungu rũrĩ nĩgetha ndĩkagambe wayo ũguo rĩu ndĩgathaima rĩrĩa my dad atarĩ kuo ngatinda ng'oramoria ngĩthiĩ ũguo ngĩona anga nĩ ngatuĩka ũndũ ũyũ ũrĩ ngoro-inĩ yakwa rĩu niĩ ndauma thukuru tondũ twacokia ngĩcoka mũciĩ gĩcagi my father nĩacokire agĩũka gĩcagi gitera no ndamĩhonia makatoni ngĩinũka ndĩkamenyeke ndathiĩ nayo gĩcagi my father ndagĩcokire agĩũka okarĩ tũkirĩte kũu nyũmba rĩ agakĩigua kĩndũ kĩragamba kenda kũmeng'unyung'unyu akĩmĩgĩo nĩ gita agĩũka na rũhiũ
go ino niwe tuma ino niwe gutuma oreme ngiro de arenda kuona nyamu kugamba ni ndu kugamba ndo naigua kindu kugamba arenda gutemanga riu arenda kumitemanga ngithie ngimiruta handu ha kumitema ni ni atemire handu ha ngigitana guoko gabandemwo ndigatemwo no ngite ndigatemwo riu nundu akurira muno riu ndarira muno ndo ndarithie muno my father akiniguria tha muno akirira konanga ni aitia riu no I willing kumitemanga no ndacokia agitigana horo cio atigana ni acokana Nairobi ndathire ũguo wa gutunga nyĩmbo ngĩtunga nyĩmbo he mũndũ etagwo mwanake wale wa gwitũ etagwo mwarimu wa Gatambia no nĩ erĩgĩte gũtũtiga athomaga kũndũ gwĩtagwo Nyandarua High nĩkuo athomagĩra rĩu ahinga thukuru okaga tũgeka practice nake rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ kwarĩ na campaign ya mũndũ wĩtagwo Michuki na Kamotho kangima etagwo kangima niĩ ndatunga rwĩmbo rwa mũndũ wĩtagwo Michuki ndatunga rwĩmbo rwa 79 ngĩtunga rwĩmbo rũu akĩigua he kamũndũ gaka mwana kakamũini gatungĩte rwĩmbo rwaku agĩtũmana ngĩgĩrwo na Range Rover ngitoire no ngiterĩa no na Range Rover ngĩgĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Oscar Kemenjo in fact no anduire rĩtwa Musaimo Oscar ndatoroka ngĩmarĩ ndainĩra Michuki rinda Abeto na Michuki na ciakwa nĩ iratuonia na tũtiga maingĩ tũtangĩriganĩrwo itima igĩũka tugaga no Michuki maĩ magĩikũrũka tugaga no Michuki rĩrĩa aiguire ũguo rĩ na tuire mwanake wa yuthi hau ini uthi kuinaga yuthi na campaign ciothe twekire campaign na ho niho ndamenyire ya Queen Jane tondu riu Queen Jane metaga Michuki anko oria ire tu yuthi aciana andu amoka toro na campaign gĩkwo kũrĩ andu me yuthi riu niĩ ndĩkĩoja hetwo ngahea nguo na ngari Michuki ega campaign nĩ agũire ndahĩtũkire na gwa rĩ ndakuire ngoro andũ arĩa mamũteithagia na rũgamia nao niĩ nĩ taumire kũu gĩcagi atondũ ona nduru tokire na lift twena Gatambia tũka na ngari ya mbere tũka tũkĩgwo Mũrang'a tũkuo nĩ bathi ciatagwo Njogo Kĩmakia tũgĩũka tũgĩteo Kaharati tũkĩoya ĩngĩ gĩtũrehe Nairobi atũrehe Nairobi tondũ tũkora twĩkara Mathare maenda ndikara Mathare twathiĩ na kũu twĩkara ngari rĩu ngĩũka gwetha kũrĩa Michuki akoragwo Kenny Shoes na nĩ arĩ na nyũmba ĩtagwo Kajen House rĩu ndathiĩ hau ndĩcirĩ aiguire nĩ niĩ rĩ nĩ mwega mũno ĩra Musaimo oke oka rĩ akĩndũma nyina wa Martin mũtumia agakorwo Kenny Shoes akiuga nengerwo heo 3,000 no nĩ anjũririe kũina nĩ mbeca cigana ngĩmũra 3,000 nĩ ciganĩte no 3,000 ndathire ngĩrekondi rwĩmbo ngĩrĩha musician mũndũ 150 na ngĩkombora studio ciringi 600 o harĩa City Stadium ũguo nĩ ngiri mũndarikia kũina gĩcoka gĩthiĩ kambuni ĩtagwo Polygram Record Industry area ngĩgĩa na rwĩmbo yakwa niĩ yakwa etagwo Billy Stars rwĩmbo yakwa niĩ ngĩrekondera niĩ rwĩmbo nĩ ndoka na rũrĩ rwakwa ndĩrekode niĩ na ngiri icio 3 hĩndĩ ĩno nĩ mwaka ũrĩkũ 1980 ndakĩrĩ mũciarĩ 1980 rĩu tioka rĩu Michuki nĩ agwa 1979 nĩ agwa nĩ twaruga December nĩ twoka ndateire andũ arĩa mamu campaign-inĩ nĩ ndathokorire rwĩmbo nĩ twarekonde rwĩmbo rũu tiekire wega rĩu gũkũ nĩ ndaikaraga Dandora na nyũmba ndahetwo Dandora ndoka ngĩikara Dandora ngĩambia gũtunga nyĩmbo no nĩ ndarĩ na nyĩmbo ingĩ ta My Dear Koheri ndatungĩte ciarĩ ibuku no ndiamenya nĩ rũkorwo rwĩ rwega rĩu ndĩkũrĩa 1981 82 nĩguo Hadisho mangorire Disho na agakunga na Kimani Thomas Awamũmbe magĩũka rĩu tũkĩmenyana nao rĩu magĩũka kũina cũcũ wa gakunga rĩ niĩ marangora no nĩ ndamakomborithĩtie nyũmba Dandora rĩ okũina cũcũ wa gakunga rĩ ũyũ no gakunga cũcũ niĩ na nĩ ndarĩ na rwĩmbo rwa My Dear Koheri no ndiamenyaga nĩ rwĩmbo rwega o aya nĩo mekũnjĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rũrũ rwaku no tũkorwo nĩ mũndũ gĩkatĩ ũkĩproduce nĩguo ndathũrio kwa mũthuri wĩtagwo Waweru wa Maingĩ nĩ nyũmba na wa Maingĩ akĩnire kodi rwĩmbo My Dear Koheri 1983 ndiamenya nĩ rwĩmbo ngĩini 1983 ndiamenya nĩ rwĩmbo rwega no rĩu no ndainire ndũmĩrĩri ya kuonania ndaira mũndũ wakwa nĩ ndagĩa na nĩ ndetwo ũhoro rũraya wĩra rũraya wa kũina mama marũa macio mwendwa na njuge nĩ sorry
Ani imagination. Daina rubona rugetuka hit. Hau rugetuka hit. None rwendire kuione andu gutua ate magitwenero wao. Makai. Ya wacio tori na makada guthora. No piracy. Gacha. Tutora onaga ungikuina thiku ici taguo wata kuina na mundu korabu na mundu engihitia ni nere agathina muno. Tono mundu gwato ni aputire ni voice yake haguri. Tukarwa pagiria kurwirwo. Rwimbo ruu Daina rwimbo ruu rwa maidia kuhairi. Rukihiti ni rwatumire ngamenya kathini wa Kenya ati ndi muini. Wow. No niguo Daina tari nyakindu gitagwo imagination. Ndacokire guthie Britain 18 years later, na year 2000 kuma hindi yo. Na rwimbo ruu no rugutuma guhoro ucio wa kuina no igua Daina kiundu kiria Dainire maidia kuhairi ndathire na ndauga ati no ndukanariganirwo ni muthenya wa gucoka. Muga kiwanja kia ndege na kana karia kanyu ndatumaga tukiendana ujigirire thumbi. Nona ndandwa ko imagine ndathie ndiguthi ndathie ruraya. No iguna ndathire after 18 years later na ndakinya kungirugamia ndacindathi tacio tuko ngimure boro Daina ri. Daina tari imagination. Ate ndoka ruraya na rikuo ndi. Dainire na nini uyu guku. Andu magikira. Uguo na muze mutoki aragia ciugo cia kanua. Na riguo kwenda gucokera hau ngikwira ndiwire atiriri. Na andu matimenya muini wothe urajigua urajigua. Riro kwandika rwimbo rwaku umenyere ciugo iria urandika ndukanandike ciugo cigukuria kwigeka we mwene ukegeka uge kiundu gigutuma gigucokerere ina rwimbo rugukwandiria maundu mega tondu undu ucio no nginya ukahinga ni Daina rwimbo ru ndacoke kuona ruraya ugikaina rwimbo ta ruru kana mundu koinire he mundu ainire wainire akiuga atiri this world is not my home, I'm just passing through. Aithia hatukite na kiuria Ngai, oh Lord, you know I have no friend like you. I korwo the Ngai tondu no mundu ucio Ngai akiria akiona mundu ucio ni angaira muno kumwe we nayo ngikaina rwimbo hana kuge uhana tari ukigere kore ureka ati urathaka na Ngai utigere na kumuhoye maundu mega no utigere kuina akono kuina rwimbo rwa kumugocithia na kumutugiria no ndukamuhe kuregera kiundu kia ateno waku no rakua kiki uguo ramuha niguo kuigua ya kuoya na nie ni njaragia mwongera andu atiri ona nginya atumia ngageria kumera ore andu ndia andu tokare kwa andu makora tarithia mutumia riria akijete guka ati muthuri wake ringa murango hari uguo kana tha irioka ndona tiga kwigithio ra iguta no je uma kumara maria maku turi kiroka wikithie ati wikithie ni kwi mara maria maku ndakora macio ni mwene macaitani uretia ni maguka ni akemoretia gukona mutumia muthuri waku ombanite mwana waku kukira ukamuraga tie na gukirimu giki ndu nikio kona nyumba mucio ni mahora ho ciugo cia kanua gaku ni very strong tumenyerere ciugo cia kanua muno ciugo irio kundukanete mwana kirimu kana kumwita kana ciugo icio roga thie umathie kwa maria maku ni muthuri waku uretera macaitani macio ne mokona ku tiga kwenda gutidoge shauti kurumia muthuri waku rora muthungu ni hinya muno gukira muthuri kana mutumia ete muthuri wake stupid kiugo stupid muthungu ni hinya ati shut up wira gukana kanini shut up no ni hinya muno muthungu tondu muthungu ni understanding na gutua ucio ni mundu kai ndikona ria mugikirwo na mutumia kumugikanagiria ciugo kanagia ciugo tiagirire na maundu maria rahoya riro aruta kanua gakukagiria kwaria ciugo iboraria ni gakuria tondu ni nyona ringi ta muthuri agitwa kahinda ga kuhera thina ri aite uga atiri nie ndauga nyeki yakwa ya ng'ombe ndikanarimwo nyeki yakwa ya ng'ombe ndikanarimwo ungikahite mugunda ucio rimwo ni mundu ucio kana ringi mugunda ugayani uringithirio hau we uheo muno na ucio urime no nginya ugakuria kwena roho watigirwo ku no nginya ucio no nginya ukario nikio onaga tiga andu mathite makihuthagia maundu ona muthuri ni akinya andu akaikia mutumia wa baba wanyu ndukana thake nake mutunyu kwa munini ndukana thake nake na ni baba wanyu korwo emurakaru muno ungingirira kiko kia muthuri atokuhikania mutumia ucio munini mungimumena andu ni mariagwo ni kirumi muno ngituria ni wekire uru ni kuingata nyokwa munini thoguo atigite mugabo kaiganda kana igato warwo ni kurio ni kirumi ugitwati horo ukiuga kirumi kio rimwe kio ririma duana kuno ari no anda kurugana na maundu mau maugo maria wona mauma kanua ka mundu
nĩ maũndũ mangĩ very strong ũguo rĩrĩa ũkwaria nginya nyũmba yaku akorwo nĩ ciana kana rĩwe mũtumia kwaranĩria ũguo no nginya ũkarũmagĩrĩra yani ũkamenyagĩrĩra ciugo irauma kanua gaku we na wĩ mũini watua kwandĩka ũngĩona kiugo kĩu gĩtirakwenia ciugo nĩ nyingĩ cia kwaria tondũ rĩrĩa ũgũkĩrwo gatwĩra ke Ngai atĩ ngoro ĩno tũtikũnyitanĩra nĩ gũkũnengera ũtikugucanĩria nawe ngoro wĩra ke Ngai ũguo Ngai ndamũka nderagwo maũndũ maingĩ ũguo amwe tondũ angĩkorwo nĩ ũturagia Ngai ũkamwĩra Mwathani ndatũra thĩna-inĩ ũyũ gũtangĩhona ndige gũtũrathia na maithikirwo kamũngũrie ndũgona na kũheaga ngari ũguo ũrahoya maũcio mangĩona mũno ekũhingia tiga kũhoya maũndũ macio ma gũkweheria thĩinĩ wa thĩ ũwe ũtũre na kũhe indo na kĩ na kũhe wendani wendera andũ arĩa angĩ no ti kũhe kũthiĩ kuma nja ohoro ina akorwo kũinĩra Nyambura ũinĩra Wangũi andũ nĩ aingĩ maũndũ mangĩutiga na kana kũinagĩra ũhoro wa thirikari kuma na thirikari tiga nyĩmbo ciona cia kũruma kũrĩ mabũrũri matakorwo mega rĩu ha Ethiopia nĩ kũririkana he mwanake mũini mũno aini rwĩmbo rwa politics ũkorathwo arathi ndũkorathwo arathi waro the other day ũkoragwo ũrathirwo warikana kũrĩa Rwanda he mũndũ wohirwo mĩaka 15 oragio twendo tũrĩa mbĩa nĩ ndũ atĩ tũmuoe mabanga mũtinangie mbĩa kĩrĩa twendo twarĩrĩa mbĩa nĩ ndũ indo nĩ rĩo kwarĩ Hutu na Tutsi ona ina rwĩmbo ũmenyerere no gũke mũndũ aikarĩre thirikari to akũke kũgere ngero ona ina nyĩmbo itakũhũrana na thirikari ina nyĩmbo ciaku ina wendo na ndwakine nyĩmbo cia gũcambithia cia ciugo mwana gaku agũkũragia baba hau gatea kona mwana arenda gũcoka ndadi hapo lisemaje hapo na nĩ kwaga na waganire ũguo agire gũcunga ũndũ ũyũ mũciari ũhana ũyũ mũciari ũrĩa ciana no irakũra na igakũragia ciũria ũguo we wĩta mũini ũmenye we wĩ mũrathi na wĩ mwamũre tau thĩinĩ wa Kenya aini nĩ hĩndĩ marakinyire 20 ona ti 20 angĩ kũrĩ andũ angĩ matarĩ aini andũ ta 10,000 aini nĩ andũ metagwo nĩ ghost musician aini hasiri andũ ta 10,000 na kwĩna andũ 50 million tukirore Ngai nĩ amenya kĩu nĩ kĩheo kĩnene ngona kũndũ ta India kwĩna 1.4 billion na aini matikinĩte ngiri we nĩ mũndũ Ngai akũhete ciugo cia kwaragĩria andũ rĩrĩa wakĩtua kũina andũ metagĩra nyĩmbo ciaku cia mataro tondũ nĩ kũina rwĩmbo tena na rwĩmbo rũrainire ona tukana rwa politics kono ruonete rwĩretwo rwĩmbo rũretwo wathĩkani Ngai ndĩronete ndĩrageria kwaria na andũ acio marathurirwo ona mamenye mandĩkwo wĩra na mahe mũnene ũcio wa ũgĩtĩ mũnene wa bũrũri gĩtĩo na ti horo wa marũage mbere ya andũ kurumana andũ mathiaga keheri-inĩ ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũu wothe nĩguo tara ndĩratara andũ no rĩu mũndũ ũngĩ arangua na njĩra njũru akona tarĩ karuinaga ũhoro wa siasa nĩ gũtara ndĩrageria gũtara gũtirĩ mũndũ ũragathĩrĩria no nĩ kwagĩrĩire ndĩrageria kwaria na andũ arĩkũ na makaririkana andũ arĩa marathurire ũguo ũguo nawe ta mũini wagĩrĩire kũmenya ciugo iria ũngĩina hau no ciugo imwe igũcokagĩrĩre ũragie ĩkarĩ kwĩra karĩ kwĩini ndĩ-inĩ ũguo no nginya ũkagĩrĩrwo gũtunga rũmbo ũkagĩria na o ũrĩa wonaga ndeto cikĩendete we nĩ gũkũ kwanyu wonaga ndeto cia kameme kana cikĩrehwo kana tuge kameme cikĩrehwo ũguo citarĩ irathiĩ kwanĩrĩrwo harĩa cia kũrekerwo editor cikarore cungu akorwo kiugo kĩu eheria gĩkĩeheria ũguo ona rũmbo rwaku nĩ wagĩire ũguo no tondũ ithuĩ tũrakwĩrwo wandũ watunga rũmbo ũgathiĩ ũkaina korwo nĩ kũhoteke caria mũndũ ũyũ ũhoro wa music otiga atĩ aini angĩ marĩ makoro hata kũigua wĩnĩte rwĩmbo rwega athiĩ rĩngĩ agũthũkangĩrie geria gũtara mũndũ mwĩra kiugo gĩkĩ tiga kuga ndũĩ niĩ ndĩ na studio na nĩ nekondaga nĩ mũndũ nainanga matiga kuga kiugo kĩu atiga kuga ũguo hau hano hakũrehere thĩna na akanjĩtĩkia ngamũhona ngara ngamũtarĩria rĩu rĩ no gĩthiĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sheriff Kamau arauga nĩ akwendete mũno mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Esther Muigaire onake arauga salimia yeye sana Jonathan Nyaga onake nĩ akũgeithia na mũndũ ũgwĩtwo Brian Bogwa onake akauga arĩ ndani na nĩ akena mũno nĩ gũkuona Jack Kamam nĩ arauga aratwĩrorera ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nyĩrĩ. Wow, karibu sana brother. Ena mũrata wako gwĩtwo Kimoya wa Wanjirũ onake arauga kuma o ĩmwe kwa ĩmwe Kibwezi. Wow. Ako ndani mũndũ wĩtwo Lucy Mwangi nake akauga nĩ aratwĩrorera DJ Josakim Fans onake akauga arĩ ndani na mũndũ wĩtwo Dafri Njeri arĩ kũrĩa mwena wa Ruiru Kimbo nake arauga nĩ ararorera na mũndũ wĩtwo Titus Irongo nake arauga arĩ ndani na akũgeithia mũno
na mwiroreri wa Kameme TV karibu sana na twathi na mbere kwaraniria na njorua itu ya muthenya wa umuthi uria ni mundu gwitwo kanil our legend thini wa ruriri rwitu rwa Gikuyu ari waini wa nyimbo cia mataro etagwo Musaimo wa Njeri na twathi kwaraniria nake tukimenya thabari yake muno makiria thini wa uini na niguo netuhe nginya ithagumia rigie uhoro wa kwaria na ciugo ciaku kiaria kana ciugo ciaku riria uraciaria ugakoragwo ugicicunga muno makiria. Musaimo tugicokereria ri no uma guku bururi no andika rwimbo rwa tukwaragiriria wa maidia kwa heri to maidia kwa heri na wathie Britain kwitha rita cio tuku ona kwari ngirugamia rwimbo kwari na ndwingi piu ngirugamia rwimbo ngimea rwimbo ndiraina ri ndainire rwimbo tari imagination maidia kwa heri ndagaria kumatarira horo wa uini uria mundu agiri ni ugo wa kuma gacoka umira ngagerageria kumera ngimera icigo irio kuga kanua gaku ni reha igicoka igagucokerera uguga ciugo nju ni gucokera ri ona ni kuria ndindi ruraya no ini o wande ndainagata ni guthirathi ruraya no kuimagine riu thiini wa uini ni gitu mundu ababa gucokia na thuthari rugano rwa uini ni rugano rwitha muno ungiguatha muno tondu muini ni agerageria maundu moru muno na manene na methina ngigakinya hau nginyite nduke muini ri mbere twambirie thani cia nyimbo cietagwo cia santuri cia thani yagirukago na andu aria mari hau kabere-ini tugeta Kamaru andike andu aini ya tene ri nyimbo cio ni cia mateithagia muno ngurami kare yao ne mateithikaga muno tondu gutiari piracy guti mundu ngeire thani yo na ni ho ndokire no dikarite hanini tutikarire tondu ndikana kuri kambuni etagwo Remanco mundu etagwo Njengana okire hakwa kija Musaimo tugikinya thia 2000 ri ici nyimbo ndogaciona kwari anganaite something ndikanaite kwa uguo akijia tukinya thia 2000 ri rukona nyimbo na ngigutira ngibicana nake tondu no maenderio kambuni yo ni kambuni Polygram ni yanutire nyamu ici ni guthi ni yacoka thue kenderia rutia wira nyamu yo ku toka na twambire tukina ngikina maidia kwa heri toka ngina uthanu wa Kanyenya-ini nyimbo cio ndatwa kuina ni twaingirire kindu gitagwo cassette cassette karona gacoka githe na karamu hau ni ho ici wa music wambiririe music yo cassette cioka kengwire andu maiyo cassette maiyo nyimbo ndu aginya kudab no ni madaba maiyo nyimbo wacoka gwatuka kuri andu angi mathi China magoka na empty cassettes yoka ugo na ma container na ikoka ikaradi guku karigwo ni cikagirwo nyimbo cia aini a Kenya igacoka gathi Uganda igoka ikedio ciringi 60 wo kedio 150 radio 60 nyimbo cia tuhura twageria kwaira thirikari ati we urigua ng'ania ukaigua Musaimo riu wacemania nake na niho ndenda kuona muno na ni ngwenda gucokera undu ucio ringi we muthikirio uranyona hau ugikona muini handu kana ni turari haria ujei tugisherekea miaka ya kiratu kuina mundu wanjuririe akanjuria atiri nikio ng'ania akurire uguo yo muini umwe hau akijuri nikio ng'ania akurire uguo ikona andu acio matiri na yani uriri ure wagire ukorwo na mundu aini acio tiguthera matangithera music yao ndagire mundu wa kumemenyerera music yao ikiyuo kiaga mundu nditore mundu hinguraga nduke kambire kuiwo ni andu utikindu mwene yonagira aini acio magire mundu wa kumanyitirira music yao ikiyuo ati we urahura nyimbo cia ng'ania no nduri kindu onaga kuri kuma kuri we nyimbo cikiyuo acio magiti gubatiri onaki gutiri tuge compare Uganda Nigeria na Kenya kana Tanzania ni manyitagirwo ni thirikari cia kwa muno guku gutiri nikiona aini guku nikio ndiraga ndukanone muini handu hana uri hana ugerie kuruta kigo umuthekerere kana kuga ng'ania muini wa tene hana kana ndari kiki ciugo cio no igakuria we waragire tona turathekerera mundu ungimanya mundu mari agereire umenye mundu cio tiguthoma thomete degree ya tugutugia ati ni andikitwo ni lawyer uragie mbeca kigethira ku ni athia agetwa agathi Supreme Court tore ona yandikite maroya acio mahe mamilioni na ni kawiraga ni wira wanga uceciro wale wa gucoke wa apiro wa president wa thini ni kucigana wa 2017 kana uyu urari ku wani ndi kucigana wani ndio wiki ngima no menya mundu muroyo muhauda arehagwo makiria milioni 50 roya umwe acio wona hau milioni 50 iyo 5 50
ujira muini winite kaina cia igwa 14 milioni 50 agekera mukori aikora ina cia igwa 14 uinire to muthi ha wakoca wa kinya miru cigurite na nduku andu mani ko nukuri no kuya maraia ru musa imore no ndenda kunyita point ya riri andu re monaga muini akauga ati muini ngania ni muini wa tene ndahana ngakiukageria kiario kwaria mearie ta kwaria ta ndia kumucambia umenye wira ithu tuhania tari mburi rikete ururie kwirithia itiri murithia tondu rira twageria kwaria na thirikari tuteithĩrĩrio piracy tuhũrĩranĩria piracy ndĩratũteithia ũguo twĩna kĩama gĩtagwo music copyright atũrage iyaga mbeca aini ũguo kwĩna kambuni cia skiza icio ũrona cia skiza icio ũrahũrwo thimũ ũrĩa cia Safaricom ithũkũmaga mbeca cigana billions na ndecio moyaga billion ĩyo mbeo handũ ha manengere mũcaimu makanengera mũndũ tawe broker ĩkoya billion nyingĩ makanengera mũcaimu 5,000 agathiĩ na mbeca icio ciothe mũcaimu agakagĩa riri agateithĩka reka kuoka akagũra agona gakanyũmba reke ona matikĩrĩ hinya mata gũthomithĩria ciana ciao rĩu thirikari ĩgwĩka atĩa mũcaimu rĩu tangĩtũkũtũkange makaire maigue ũrĩa tũkayaga ndĩrakũra aini makona thĩna mũno mũndũ wa baba muini ateithĩkagĩrĩra wamwĩta handũ mũgithi nona mũgithi nona etindaga magathĩti-inĩ kĩ nona muini ateithĩkagĩra na ti mbeca cigĩkũmathirĩra tondũ ndakinagwo mũthenya nĩ mũthenya wa to mũthĩ Friday kana rũciũ Saturday yaheo ngiri bota kana wĩbute hena andũ ararĩ hau kĩkĩ agatigwo nakĩ ngona no rũmbo rwake kia YouTube nĩ rũngĩmĩhoka ĩrĩhaga peanut ti mbeca ciĩna kũrĩa irĩ rĩu na kĩrĩa kĩngĩateithirie andũ rĩrĩa twendagia CD tondũ nĩũkũhota kwendia CD 150 ĩmwe we mwenyewe no gĩkendia CD 200 rĩ duka-inĩ wĩna mbeca ndũ na ngiri ciaku twendi rĩu ũkwendia ngiri 200 cikinyĩte kũ na ciaku cigĩtwo ciothe ũkiuma ũguo wakinya ũgũthiĩ na gĩkope wendagia nyamũ ũkerithia Naikuru oka kwenderio nĩ mũndũ nyĩmbo ciaku ciũrĩte matathi na nĩwe winĩte tiwe mũreheire okire gwaku akĩgũra kamwe agĩthiĩ kĩndamba ũgateithĩkĩra kũ ona rĩu muini aini makinyihinĩrio nĩ ũhoro ũcio wa ũici magĩthira nĩkĩona athuri tacio ona ũkona mũndũ ũguo amũrora ũguo ũkona nginya riri ndarĩ na nĩ muini tondũ nyĩmbo ciake ciairwo cikĩiywo ndarĩ mũndũ thirikari nĩyagire kũmũteithia ndĩrona andũ matatũ na biacara cio ithiĩte wega tondũ thirikari nĩyamanyitire manyita na mũhingũra sako ciao nĩkĩagĩra no ithuĩ twageria gũkaĩra thirikari tũkĩaria icio nĩ thirikari icio 4 rĩu ithirĩte kũrĩa ya Moi kũrĩa ya Kibaki nĩ kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru yathirire ĩno nĩ ĩngĩ ya Ruto thirikari rĩu icio 4 gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakiro gwa gĩciria muini andũ aya matũra manegenaga nĩkĩ gĩtũma ona gũtũthikĩrĩria baba ũmenye rĩu ta thutha icio ũngĩtuĩka president mũgathe William Ruto nĩ agwĩta State House rĩ weta muini rĩ nĩkĩ ũngĩmwĩra ũhoro wĩgiĩ industry ĩno yanyu ũmũthĩ ũyũ president witũ Ruto anjĩte rĩu anjĩte rĩ anjũria thĩna ũrĩa tũkoragwo na thĩinĩ wa music industry rĩ ingĩmwĩra nĩ andũ na ndikwenda gũteithĩka ta muini ũroka rũciũ ciara iroka rũciũ gatuĩka aini wĩke ũndũ mwega henya mwĩtagwo copyright board nĩ ĩheanaga license ya music yothe na mũndũ wothe hũraga music thĩinĩ wa Kenya Kenya ona cikiza icio ciothe ĩyo yambe ku overhaul ĩninwo biũ nĩgetha imeria license mũndũ ndiraga na license ya cikiza andũ ciothe nginya Safaricom yerwo tharie data cia muini wothe thimũ-inĩ ciao matharie mataikarĩte thĩ na muini mataikarĩte thĩ na muini maikare thĩ na muini mamenye marĩrĩ ha muini mbeca cigana tondũ rĩu we niĩ nyinaga rwĩmbo ndaina rwĩmbo rwakwa ndaina wa cai wa gotini we agent ikabici nĩ agent thiĩ ũnjĩtĩrie mbeca tondũ rwĩmbo rũu rwakwa nĩngeretie ka promote nĩgetha rũmenyeke ngeka maũndũ mothe ngeka launching ngarekondi ngendia mbũri yakwa nĩguo kwanjia Kenya rekondi tondũ ndingĩhota gũkinyĩra Kamau ũrĩ Mombatha rĩ ngakwĩra tondũ agent rĩ ndũrĩra wĩra ũcio wa gũthiĩ kũnjĩtĩria mbeca ici haya ngwe for example nĩ ndaka nyũmba ena rumu 100 tuge ena rumu 400 ngakwĩra werĩ we mwĩka ũhoro wa real estate ndĩna nyũmba yakwa ndĩrakomborithia ndĩrakira ati ndikwenda gũthiĩ kũrĩhia rĩ mũruta mwĩkaga atĩa twendaga 5% kana 3% ona mũkakĩndarĩria nona hena rumu 400 ngwĩra rumu ĩmwe yakwa rĩ ngomborithia 30,000 rumu ĩmwe tuge 2 bedroom 30,000 hena rumu 400 ugo mbeca icio ciakwa ciothe ndĩrenda ya mũico wa mweri
mukurenga 5% cia nyumu na gire no imagine nyumba yothe akakomborithia ni njakite na kina akakomba runi wakagaka mundu yako akajira marihiro wa bicia kana marekate marenga insurance ya ndu akakuwa mbeca ciothe akanengere 50,000 tukana kamala mwacio akwa 50,000 ni akahe 50 nyumba ni yakwa ni njakite na rumu 400 akanengere 50,000 yakakuwa chiti ujira mundu akamerera ku ugo nugo musician ya Kenya mekago ngona sikiza rero ahora ari mwero kira ari thimu-ini uguo ri ngaigwa cai wa 14 muini haya ciringi 2 kabuni cigakuwa mbeca utarona kabuni na andu acio matiaga thimu ona ngimuri thimu ndakioya na ti ciringi 2 ma billions kai ungionia data gona ko ngigwae data wona mbeca iria musician marihagwo media ciothe guku ciothe ciarĩha mbeca handũ haikinyĩre mũini iria igathie mũhuko wa mũndũ ta njĩra nĩ matatũ cigana ciene thĩinĩ wa Kenya matatũ cina inanda matatũ nĩ cigana nĩ nyingĩ acio othe marĩha license 7,000 o mũndũ 7,000 kana ona 10,000 tenta insurance irabu nĩ cigana irabu thĩinĩ wa Kenya mundu rathia kwa mbeca icio ri ti muini tore atika nengani yo inite kerago ni muini taka ni mundu ta kayo tugunda kura agent adia joere akathikua mbeca icio ciothe akathina cio muini agatiga guguteo na nduru ko muini no kiri arireherwo wathi kwaria tia we ini na mundu ucio ari kuona wageria kwira thirikari u niguo maturagia cira igoti-ini macoka kuwa igoti-ini akakana cira kundu andu gathie andu matura maria aini othe aini othe mbeca billions ciringi 2 billion ungionia nyamu ya ngoma cingikuma we ni adio ono wakiro ugo kona tigana ura mundu atagiketiga kirumi ukauga ati ndingenda mwana akwa agatuika muini agerere maria gerire ni na tikirumi ndigo kigo ugu mundu mwana aku noende ni uratangira mundu ndukanagerie ta uniherigete guka mwana ke akenda kuina ayana ngirime kwa ngirikiria rumbo rwake ngirikiria muthuri wetagwo Kanyotu etagwo studio sawa ngirikiria rumbo rwake uguo ngigwa rumbo ru ni rumbo ro tigingera na nena ngirime ngo ngimura etagwo yugo kana na ukudio na ukunya ndaro ngimura yugo akwena biashara ngiguthi ungiruta ri ngirutithio wira yo mbeca icio tiga kuina eto ndete Yohane ahuri handu mena batana kumurira tumekire mbeca muko na rumbo rwake atiri eguthia ainda ngabe utikunduru guthie itangere eno mundu ucio kana iruna ko itawajari weko wiko kuria wajikire ahandaga mboga urona mairo maria arutaga na ngiria adamugiririe ikorira 50,000 to ikona ndamurekeje ndumwe nero wega thio-ine cingathire irima mbeca icio ndirakwira muini umuthi umuini anginyitwo ni thirikari uguo erwo ni nawe ru uguo tondu rĩngĩ munene wa bũrũri auga atĩ aiga bibilia thĩ makatero maya matura marĩa andũ kũmeguthira auge ni naini umuthi ũyũ rĩ ũngĩkagora ndĩ na igũrĩ kinyĩte hau iu nĩ mbia eni urite to indo twakuoya kahora wega piu tondu ndirakura mbeca ũngĩrĩhwo na ndũngĩrũthio ndĩ nete no rĩu rĩ mbeca kwarora no imagine kama nitaya music eta music corporate ukale adu maria hoji ngimana mugwanja 700 shillings 7 na hendo yarogotete bilioni 3 ukana ngo ngimana mugwanja no kaigwa mundu araka na ukareni age nayo kana wocio kimau turigete go to parliament ni ya Moses Kuria tondu magwire kiriro magitwita mundu wari chairman wa kiria wa music corporate agĩũkana ngari ya milioni 6 hĩndĩ aini angĩ mokĩte na tari mahunyũkĩte ambire kũũrio wewe yani wewe una ng'ombe ni ya wenyewe unangamua maziwa yote unaenda naye unaenda na gari ya pesa hii na wenyewe wanaenda na miguu mayanga yacho no kile mbele ya andũ wewe ugali na gari ya milioni 3 ene maoka maguru tamaka nginya kaiguana nikuririkana kwe hindi no muthuri twahete gitio muno gwitoka marwa huruka ri ni mwakaire mutongoria wa muno twikaira muno munene muno na akiuga ni ndambirie uhoro ucio wa gwika atiriri wa kuria appointment tukure kwa Kamaru Muciri haya na PS yeta ukibisho hau haya na kibe wa Equity itonga hau na muheshimiwa Maina Kamanda twahetoerwa wira tugakumira rubure to kumira ngimuria munene mwatuheire wira wa kuruga twaruga irio
twarehe metha-inĩ mwaria mũtiatũrie kaya nĩ njega akĩnjĩra mũcemani ũrĩa gĩkũyũ kĩritũ na ndamenya ũrenda kuga appointment yanyu rĩ Maina wa Kamande nĩwe ũkahoya twathiĩ mathiko ma Kamaru ngĩcoka ngĩkĩra andũ atĩrĩrĩ nĩtwĩke ũguo nĩgetha mũnene agatũmenya nĩgetha twĩtĩkĩrio nyamũ ĩno tondũ nĩyo nĩ thirikari rĩ program rĩ ciothe andũ akĩũrĩa Kamaru ainire ũrĩa wathoma rũgano rĩ agakiuga atĩrĩ Kamaru aciarirwo mwaka wa 1900 wĩra mwaka wa 1665 rĩ Kamaru nĩaumire nĩraiguire makĩ andĩka marũa ndwarĩre mami ndĩmũrie gĩtũmi akũrugĩre ndĩmũrie gĩtũmi kĩa kũhatĩre iria ciana iria ingĩ ireka mathabu kahora mwarimũ nĩwoka mũno nyamũ ĩyo rĩ program yatwarwo State House ĩgĩtĩkĩrĩka ũrĩa Kamaru athiĩte akĩinaga mwaka wa fulani rĩra-inĩ rũmbũrũmna nĩ ndahũrire ngita ĩno president nĩakenire mũno agĩtwĩra atĩ akiuga atĩ na kanua gake nĩ ndaigua andũ arĩa matũra na Kamaru rĩ nĩmaigua nĩmarenda kũnyona next week Tuesday tondũ mathiko marĩ Thursday rĩ niĩ ndirĩ na ũru thiĩ mũgoka nĩgetha tũmenye harĩa thĩna wa music ũkagĩ thiĩ mũgoka nĩngamũthĩnjĩra Ngai rĩaugire ũguo rĩ ndauga kĩng'ang'a-inĩ okire andũ ngiri 20 nothe nĩ aini agĩthiĩ marĩ na tani ũngĩ nĩ akũrũgwe Kamaru ngarigagwo Maina nĩ arĩ kwaya na niĩ ndimoĩ akũrũgwe Kamaru nginya ndoragia Ndemethio ngĩũria Ndemethio atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ ainĩte rũrĩkũ na ndĩrona biũ ũkũrũgũkĩra Kamaru karĩ mũini ũrĩkũ nginya Ndemethio ndanjite kana nĩ gũtheka rĩu nĩmakiuga nĩ gwĩtanirwo rĩu andũ arĩa athũkia rĩ mathire magĩũka magĩkĩanĩrĩra media-inĩ mũnene nĩ atana gũtirĩ mũini na kamũini rĩu gwokire nginya kamba nginya andũ arĩa rĩu ciothe cigĩũka ciagĩthire na agenda itũ yarĩ ĩmwe tu ya gũthiĩ tũtiathiaga atĩ tũkathĩnjĩrwo twathiaga tũmũritũkĩrĩre tũkũmwĩra thĩna witũ wa ũini harĩa ũrehagĩra thĩna nĩ twahingĩirwo mũnene araumire atarĩ twamuona tũtiamuonire na ningĩ rĩgĩte ningĩ ũrĩ gĩkũhea milioni igana mbeca Nyĩrĩ kũrĩa gwĩtagwo Sagana 3 tukana Sagana 3 niĩ ndahoire mbeca tũkĩheo milioni igana rĩmwe irothũrwo na nduru ndiarire arĩa manaigua marire ciothe ona 10 irothũra na niĩ president aikarĩte hau niĩ nĩ ndaririe na ngĩmwĩra ũrĩa aini ũrĩa maũndũ marĩa mageragĩra athi Mombasa augire andũ arĩa katero icio cikorwo ikĩiya music ya mĩeri 3 mahinga makambuni macio matiahingire president nĩ acokire akiuga mũform sacco ona tũgaka nyamũ ĩtagwo tamko no rĩu kũrĩ andũ maingĩrio kora kuma kende ĩthire matienda mũini agateithĩka nĩo makũheo mbeca ici mũkũheo rĩrĩa cianeanirwo cianengerirwo ministry ya sport and culture kĩndũ ta kĩu ciarirwo nĩ arĩa matarutĩire wĩra rĩu ithuĩ tũrũgamĩte nake ũtigĩte yoneire nĩkĩo ndĩrakũra rũgano rwa mũini tũngĩrana nawe haingĩ kũganĩra nĩ thũngĩigua na nĩkĩo gĩkona mũini ũno gĩkona atarũkĩirwo ndũkanario kana mũthekerere ndũkanario thĩna wa mũini agĩgũtubũkĩra nĩ ngoma cingĩkuma no gũtikaga atĩrĩrĩ baba itũ na ina tena gũtona mĩario rĩ rĩu andũ aingĩ nĩ macambagia ini mũne aini nĩ ciũmbani aninirwo nĩ aiki ngarigwo atĩrĩ kamũhikia na magego maigana ũrarĩa magego kana magego maigana atĩmainagwo nĩ gĩcambanio gakarigwo atĩ ũcio ũraria atĩ akorwo nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia rĩ tũrara nyũmba ũrĩ wiki ciana nĩ gũkorwo torogotaga itirĩ akorwo nĩ mũndũrũme wate ugageterire atĩ nĩ ũhoro wa hiki atĩ nĩ ciũmbani ukauga cio ciũmbani okay gũtĩ mũndũ ũthĩire gwĩtanio na rĩrĩ na mũndũ na celebrity we nĩ ona nginya andũ ta rĩrĩa mũndũ onete time tondũ nĩ mwanake ũrĩa ũraga mũbira wa Brazil wokĩte gũkũ etagwo atĩ Ronaldinho ũrĩa arigĩte gũkũ mũndũ nĩenda kũhũra mbica nake gũtĩ mũndũ ũthĩire gwĩtanio na mũini kana mũndũ celebrity no na atĩ matigĩkĩra ciugo cia gũcambagia mũini atigana na mathũkire mũno kwanja ini ya gospel atĩ mendete ahiki ndwagĩrĩire nĩ gũthiĩ kwarĩria kiugo kĩũru kĩa mũndũ ndakwĩra kĩnguire ũngĩrĩ mũndũ ndũngĩhakĩra wona mũndũ ũguo nona ndeto icio ũguo ũraria cia mũndũ rĩ ciaku nĩguo ikario geria gũikara ta thũngũ aini a kĩgoco rĩ nĩ mahũrĩtwo mũno
wa mbere magatuĩka nĩ mombanĩte mũno nginya kĩgongona-inĩ, agacoka gũtuĩka o aini aya rĩ no marathiĩ nginya kũina irabu-inĩ. Ona ngĩtana gũtona mĩario rĩ, he mũndũ wetagwo Bonke, kana Bonke nĩ okĩte gũkũ. Bonke nĩ mũhunjia mũnene wa ngũicia wa German nĩguo. Ekũnda German nĩ athire kĩrabu kĩa disco, kĩrabu kĩnene mũno kĩa disco, akĩria na DJ. Akĩria DJ atĩ no rũgamie ndeka ithano njarĩrie andũ a athũngũ nao matirita gũkũ shauti ndokaenda huko kĩbabana, nĩ andũ mathikagĩria mũno. Akĩria na microphone akĩria no ndamũhoya andũ aitũ no mwĩtĩkĩre kũgarũrũkĩra Ngai. Nĩguo rige disco iconete ũguo. Do you know the next month arĩ kanitha? Ona umenya mũini ũcio ũrerwo atĩ athiaga kũinĩra andũ irabu rĩ, ũreciria arĩhagwo na njohi kana ũtacikanyuĩte nĩgetha ĩrĩhe? Arĩhagwo na mbeca, nĩ mbeca arengeragwo tondũ nake ndarĩaga mahiga no nginya arĩe. Waigua ũkũcambagia atĩ mũndũ aina ake no ũngĩthũra nginya mũini ta ũcio ũrahunjĩria ĩmĩre bitũ ĩrakĩnyua ĩhonoke, no ũngĩthũra. Koguo ti ũru mũini ona wa kĩgoco ona gũtirĩ andũ mendete reke gũtirĩ kũrĩa andũ mendete Ngai tarĩ rĩu. Alevi mũrĩ aigua athiĩ akĩina nyĩmbo ciake na atangĩkua the next minute. Ũguo nete mũndũ akĩina kĩgoco nĩ gũkena arakena. Na gũkena tũngĩkena andũ ta acio magarũrũke matige kũnyua kũu magĩke atĩ. Ũgũthiĩ gũcambagia atĩ mũini atĩ wa kĩgoco aina kĩrabu. Aina kĩrabu agakũina kĩrabu ndagauka gũkũhoya ndagĩkwa gũkũhoya. Nĩ gwake gũkuo. Arĩa ena kanuta karĩa nako. Karĩa wĩ nako nĩ wende kũrĩa. Na ina mũndũ ũcio na akagira ngari yake kainũka ndũramona kuga Kenya. Atĩ waina different rĩ wĩha. Tau launching harĩa ũnjeire. Gwagũkira mũhunjia. Na nĩ waigĩire moko Maina wa Jimmy na nĩ mũhunjia. Okire o kĩrabu. Magĩũka na kĩrabu agoka na akagira atakena na aikari na ndamũria andũ aitũ mũgoka kanitha kũna kũrĩa tũthomaga. Ndamũria andũ aitũ mũgoka kanitha. Si maita maya. No andũ nĩ matigũcambagia andũ gũikara ndakĩra ikata mũthũngũ mind your own business. Na wenda nĩkĩona bũrũri witũ andũ mena thĩna mũingĩ mũno matũragio na maica mene. Maica mene nĩ kuga atĩrĩrĩ we kuma nginya kare hanyu rũgongo rwakwa nyuothe gũtirĩ mũndũ toĩ we kuma hau atũranda kũmenya ũrĩa ng'ania maikara marĩire kĩhũa-ĩ. Ng'ania menda agũra nduthi njerũ rĩ boxer rĩ gũtirĩ mũndũ ũtekũmenya. Mind your own business. Niĩ no ngũra ngari igana mũgithi niĩ ndiendaga kwĩrũra akothiaga na Wangũra nayo thiaga na Wangũra. Na niĩ nĩ twĩtanagia na mũtumia wakwa angĩhũka anjĩre ũhoro wa ng'ania mahana ngĩmwĩra rĩu tũthiaga rĩmwe angĩũka na njĩra njũru mũndũ gĩthiĩ kuo ikarage kuo. Tiga kũgana mũndũ kũmũtiga rumia kĩka mũndũ kwaina mũndũ mũgĩkwaigua atĩrĩrĩ mũndũ ainaga na gatiro wake ona no ndũngĩtuĩka atĩ ũtinda ũkĩgana ũkĩgana andũ nĩkĩona Kenya andũ aingĩ mena thutha mũno gũtinda makĩrũa na maũndũ ma andũ maũndũ ao nĩ business. Na tiga kwaragia ndeto cia mũndũ ũkĩigua ng'ania hana tiga kwaria ndũgakenio nĩ atĩ mũndũ akũrĩa thimũ ta rĩu ndarĩ kĩndũ kĩngĩranjĩra ũyũ ona ũyũ nĩ gũtikĩrũ ũyũ no kũhoya ũguo ona ũngĩtuĩka mũhoi ona no thĩne tũona ng'ania kũhũrĩra mũndũ rĩu tiguo kũruma na kũruma thikĩrĩrio nako nĩ ũbuthi ũgĩthikĩria kwana atĩ ũguo tu no rĩu atĩ wona ng'ania na kũhũrĩra rĩ akiri ciaku nĩ ciana mbeca ragwĩtia angĩkwĩra ng'ania wanyu nĩ agũthũka nĩ akone na ũru. Ugu tweherie maũndũ macio ma gũkorwo gũthũra na kwaria ndeto njũru tumenye ithuĩ ciothe tũrĩa nĩ wega mũno tũrĩ Afrika nĩ tũkũnyitana na kwana ta andũ anyina ũmwe ti gũcambanagia ti gũikara na maũndũ macio mũndũ afocus maũndũ make ti gwĩciria maũndũ morĩ na nĩ gũtũra maica mega mũno. Aini thũ ya mũini nĩ mũini nĩ ũhoro wa ma rĩu rĩ ngwĩre atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ angĩkwa aume Mĩrũ oke akũiye mũndũ aiyagwo nĩ mũndũ wake mũndũ amwe nake ũcio nĩwe harĩa angĩkũrutia. Uguo thũ yaku no mũndũ ũrĩa mũkorwo thũ yaku nĩ mũndũ ũrĩa mũtindaga nake ona thũ yaku ti mũndũ umĩte Mĩrũ na mũndũ ũngĩkũrĩa mũndũ ũrĩa ũrĩaga mũndũ wa kĩndũ kĩa mbere nĩ mũndũ wanyu nĩ mũrũ wa nyũkwa mũndũ wa mũrũ wa thoguo andũ acio anyu mũndũ mũrutaga wĩra nake tugo tũrakiuga ũini mũndũ mũrutaga wĩra nake acio nĩo mangĩkũrĩa no mũndũ wĩna ikuru ona ndoĩ ũhoro waku ndoĩ no ũrĩa mũriganĩtie nake rĩ ũcio nĩwe ũngĩgwethera kĩrĩ na gwethera kĩrĩ nĩ ũiru ndũkamũkĩre ti kĩndũ kĩngĩ kĩmarĩaga wakĩre mũndũ ona rĩu wagĩkana meciria makorwo rĩu watua gũikara
tiga gucira maundu my do own business tani ndethuragia ndi nyiki nie ndiendaga ona ndiendaga gutinda tukibicana na mundu ona nginya nyumba nie ngiona mutumia ambia kuria kurugaruga na kanua kurugarugia nie ona kabanyu magare ndingenda wana ucio gutinda tukiuganira nake ona ndio horo wa shouting wa mara shoutanira niki ni tu athikiririe akone urude akiwa anikosoe akone ndamu ne urua gwa ndimukosoe guthikaniriria no ti horo gatukurukanagiria kuruganira kuri gutindu guteithagia niguo ndara tuhura nao badi twe nao makiria miaka 25 atuhuraga nao ke nakunagera mundu tani we na family tani atigaga gucania tutinde tukigucania ati waki riu amamathie kwe Musaimo ndari hagaini yake gauri gwatire bari hagaini andu ta tuturana maturaga kuri magikate ona hai mundu gwokira kinyi mushambagia Musaimo nagera tigoke kuri we tone ya muri hani ari mbeca njaga nikio tutigoke uyu na ndu nikimwikaga kuri we akonda kiriaga ona ndamenyire thiri ni yo ngitwa muhitania na mundu ati kindu kingi no mbeca mutwari twaina ona tungithi twage kabajari cia kwa ndimari na ciakwa ndiguo ngituata ona hau ni omwe ona taru ha ito dukaine ha au dokire 1990 nginya area yothe ni njita ukaitha wanjeri twehererie ngato thakathongithirie mbere no ni mona ndi muto no ni ndi oro wa kugucania parking ni thagu ni nyubukagira thaa kenda leo akagetha kenda ngihari thaa 10 ngoro gwa bici daily basis thaa 10 ngoro ukora gari yako Nairobi thaa 10 ngoro gwa hau parking ndiagaga na jam ndio ni ndu ona ni haya ndega ngari basi ona andu ni moy kinya masoja ni moy na soja kinya hau ndina kindu kega mundu wa nywa kahua ni jora ile heoini mundu cio na ngari yaku ndakahutio no ndinguri icio kaiga ngari karigithia mura mukagira ba karuto redio aruto redio mundu akakuragia ati o soja akakamuragia tumeona kuna mtu umeona ameguza ngari ai hata kuna mtu no ni onire no no witire manga waira njoguma waigira ba warigano njoguma niwe kurangirite tia kuiraga mundu ona ria tu nyumba na ginya nyumba ni ngiragia kuragia na mama ngamwira ginya mwiri tu twandikite mutu aiwa sister yes no atoroge na irio twikire poison ira aturage kana aite mwana waku tiga kumuira ona kana kumusiriti no aikio ne gitonga mwathi kuhawa teithio kuri we acokera hau ati tiga kunyarara ona kanyarara mundu ginya mwiri tu waku wira kumunyararaga kana kamutua ta ngombo kana ki one time no aje ringe mukuyu gwa thia hikio ni gitonga fulani nyu muthine mukahoya gwateithio kuri we ukirikana uria mwana wetagwo youth mwanake wetagwo youth endio ni aria nyina kundu makiuga ati ni oragwo ni nyamu ni ario ni nyamu njuru mathire kuhoya gwateithio kuri we kingikana tiguo riu eno rona maundu maria mokite thiku wagwa mundu rakumaga katuka muthu we na bendera arigago ngai negaronagia giuthi wa kuhoya gatika wa kuheana eni ukana ira kinya wosi manisho ona na njogoma hau mwegiteo muno akora konera kurangira ora kona ciringi 10 cia kahua ora ciringi amuna 10 hana tamuma ngari yaku ndikahutio nyumba yaku ndingiyo ona ugithie na street no mundu nyana wakuma nginya cukura icio wana guku guo kungike ciringi 10 gukuruta hawe utware kuna uti muno ikuhutia na tu amangate wakinya ati ndingori waringithia ngari murango ba kaigera chwa andu enda kumenya nginya uroka karuto redio ri hau andakaria wa muria kama misi kuona ugu ngetutie na mundu uri thi mwigitio na wathi handu na kone handu hahana guo na andu matige gwite ona ithu aini tiga gwitugiria ati tone wagia na ritwa oye atu wete ona ngeithio kagondo ngeithio ona aini aria ngitarire kumba ugigecuka ugikore hari iguru kore no kuri andu mari aini muno takanda bogoma no na kanda bogoma ni muiguaga no muigua riu na mundu to kofiro mi no ngoma iguaga umenya mkuria mari iguru kundu kura muno kiria wikana andu iguane na andu geana andu ni indo no kamte agitio ona huru ne mwene kira thimu tiga kwenda kukwana toraria uru kana ndungi ya thimu tunengera aria na manager waku ati ndio waga na manager waga na ritwa to ina cai wako tini wa guru akandika manager ko manager adaga mundu akigukinyira ati no uri ne gukinya bei riu ri baba itu ri Musaimo ri wa mbere ni wina kiheo muno ngai ni akuhete kiheo kiu gia gutara nawe na mataro mega muno ni utarite na oko hari kindu ona tungikiuga kana tutigiti kamaro rutigire ni njamba tawe ati hari handu ithu tambe unjithi na tungihanyuka hari muthuri tawe tuko tukihoya mataro na
gukinyiria haho kinyite nginya thaa ici ri ni nyimbo nyingi winite muno cia mataro na igakorwo itarite andu aingi muno. Wina nyimbo cigana by the way? 250. Na hena rwimbo muno ndironire rwa mataro rwetwo mataro. Rwimbo ru wageragia kuga atia? Rwimbo ndageragia kuga atiriri na ndikandire mathikiririe ni ndageririe ore mundu ka research oro wa ngirumira kigo kikugaga akumagura atiriri humbira nda ikone gya kiondo hu tau ndona thikũ ici mundu mutumia aku agia ihuri ukari humburia ukari hura mbica ukari kira social media ini te mutumia aku ni ageire ihu kari ndikana wonete uguo nyonete riu kari ni wate goko kwina thata nyingi muno thata turajira ciana thata aciria ku mitambo-ini uyu etagwo Sara ni Sara utari na mwana Sara ni ngimo matari ciana ba tura mitambo guku methaga ciana matiri mona urathi kumona ihu enaryo ke mundu cia agene gukemea nginya mitandao-ini akemea rihune ana we guciara mwana marauga atiriri mundu maisha make tiga horo maisha ni make reti miteri nona nginya birthday wana nginya citagwo baby shower ithuĩ nĩ twambĩmbĩcĩirwo nĩ mũndũ ithuĩ mũndũ ndĩngĩaciarirwo nyũmba ona gũtirĩ ũrakwo baby shower no gũkira kĩrongania nĩ aciarirwo othi gwĩta andũ ambere na makoro wĩtage mwana ahutagia mwana ũguo mwana akambũria kũhiũha oka mwana nginya mũtiguana na mũtumia ũtindwo gĩta andũ kandũ guko marĩ kinya tũtaga gĩthemengu gĩta mũndũ kũingĩra ku ũmaka ũguo kana TV kĩhĩa iki kuona mwana waku ũguo one hure ku ũguo mũndũ akahuna kuri mundu araga iguru handu iguru gure kaumane kagwathi tiga gwita andu ona graduation yaku ya mwana ari atoko yo degree oya mwana waku ikira ngari bakomona ciana mwana nyina muthi kundu muhingire muri nywe tiga ndugakenia andu awitaga ate makira mwana waku magwa ekuri ihwa gwo turethaga wira ukunda kahona andu makona makoro ihwa riri twana uko gituire gathiururu okagekirwo ona ndirake ni social media ni mundu mwana ke ukirwo ni mundu arariraga athi gwikira akuga no nioi mbunu gudageria gutariria ona nginya guthie gate ni kuona ngaciari kuona ngakiki andu angi mokana makoro ma mithemba mingi mo ona mathiko maona tugithie andu mathia mathiko kwa andu acio ne anyu ona ngira family anyu gitagi kinya 20 na hukite andu 4,000 angi moka kwenda kumenya kana wejire kioro na makoro maingi matena njira ki mundu ndo gathi mathiko mathuku makona andu 7 na nĩ mathikirwo jate nĩ agira gũkinya kũrĩa akinyaga ona nginya ũhiki wa thũngũ ũkorwo na andũ mũgwanja ti andũ aingĩ ũrathiĩ gwĩta andũ mũngĩke wa andũ ona angĩ mokaga hau mwarĩguo na itire njohi we nawe nĩ ona nĩ kwaracirio aracirio ũcio nĩ gũkena thĩ ũkĩra kũrĩa wathĩ nyamũ atĩ akũhiũhagia maĩ hau mũgũtwara mũrũa na mũtumia ona andũ angĩ matiganagĩra kĩrĩa gũkũ gwĩtagwo honeymoon ũguo mũno nĩ matiganire maũndũ angĩ mokire mana makoro tagua thunguru mathia kwenda kwa attorney general mukuhikania niki kikienda gutiga certificate tayo mami ni amokire makihikania mami na kigurwo nini ndakionaga na ngira baba ugo ne ukwagira mondo okira baba wanyu ningimwira mami baba ngimwira mundu munene wa ukwagira mondo no wokire na mami nene atuciari ona kone atigira gituciarite ntukagimara acio ona wita andu aingi ona riu mungirwa na mutumia waku ambire wita mundu wa gatatu ucio ne guteithura oka kumutithukania nigetha atigwo nake ne kuga kana itho kera ona akubanite gukiria agukimbo akubanite ona riu wagire kumenyerera andu acio ataingi ka itathuka geria ukara tathuku athungu ni mind own business nginya hiki wa ona tuirie wega ukandu mugwanja na kwanja mundu etaga mundu ona turakionagio mundu gwitagwo tiriri mundu hetagwo uthaka wrestling etagwo atia The Rock ona The Rock erigite gwiko hiki andu atukire surprise etiria gandu ana andu aria mekuru munano kumno ni mundu na rito inene ni mundu ne akiwe na muthungu na amenya etiria andu ana tu peke yake uti mundu arwa matiroka gutioda gukenia ati kai muhingure nyumba ngakiki nange maikara githuno uthina gukunu ndona manyumba meku nyumba ya mabilioni andu ndoe ne yao ndangenda mundu akinye nutirigete rigi gushuti video tukaheo na mundu muci wa mundu tushuti video
Tuna mwanake ucio atumirwo 10,000 icio Thano akirongania yende cirio ndungi caria handu hangi ha gucutira ndinarega 15,000 caria handu hangi venue ingi enda ku expose mucio wa okay cini mundu ramenya niki arauga rora athuri tare wona aitonga icio wona ciarwathia meindo nyingi muno ku Nairobi ino nene athuri na matutigite ingi ndungiamenyire tondu guthia kianagia no ithu andu ariu agirete wagura mura wa ngari uraragwa kura kiragu kau magikuga thikiria kingi una gwaragia handu nginya hitire ukihuthuthia remote ugotenega ngari igure ya kuria ngari njeru au makira gwikuga kingi andu okire na maundu maku gutwenda mundu wothe amenye wenda ugikagira social media ine ngari urenda tumike atia tumenyeria andu akũ we no utishire mumusai moto mukoragwo nake no mundu uri mirunda kui no ukikwa ire musai moto ndari ngari umuonagie ndari ngari umuthekere no mundu uri mirunda kui ona maidu ni business kithirira maundu andu ni ngoro njuru muno ngoro njuru eni na ndidangira andu ngigira andu kamera andu me ngoro matikenagio rĩrĩa maundu maku marathi na mbere no gotete social media ni weka kaundu ga mwarwa na mutumia waku ni mwokira social media ini mwariciara mwana mutungu mukamupost ona wagia ihu ukari post eke kihuna kwa megita ukorora uguo ugaciara mungu aiya wala kana gikuyu wagire kumenya andu me makoro moru muno andu memenyerere ni ndirakwira ni ndiragwita ati hati ukawatu ati mwana ati ndagia degree ati ututhie naye ata kike ndo ndaithia nakio na no mwana no iratari tu tukuhathi ona nyuki akona gothu agira grito ndithate mariani coke we inuke tigana andu me ngoro njuru bado mahithirire maundu mao tiga utindo kiona ati social media itairo kire social media tuona maundu mari rathi ta kuri maburi mangona thia social media kahigwo Facebook mamuthira uru mandu enda kuna ndangi maforaga muno nene athuku kuria mangona muramuthira uru mahiga mukona nyamone ukamuthakira muramithakira nyamone okay ni yaku ya ku promote music ya ku promote music no ndoge compare no ria twendagia music ndikindu ya kuriha YouTube ai bamenye kurihaga mwisho wa mweri no ria twendagia CD guku wewe ndio muthenya ukona CD cia 5,000 ogirano YouTube no kuriha 5,000 muthenya ni kuriha ici ni platform yako kutomo menyeke na at the same time igituhurira iguru tondu ta ndenda kuwa CD ngiria America kana kuria kungi ndungikuwa tondu mundu enda kamaru ucio TV ni enda demethio no remote ari kindu arandega ona atire musaimo uhoro wigie unduire na kanitha wakorwo kanitha na unduire hari handu irakuruhana no no horo ucio ucio ti horo mwega wa gukorwo te kanitha ni kanitha ona na mira cia unduire wa gikuyu wa gantiga gikuyu unduire umira ti guku wiki ni the thingima tayo thini wa Scotland kono wa Scotland andu mewaga ononire King Philip ekirite guo thikati no mekanitha mwenda gekire na ni kinyi o moni ekirite thikati na kebini iyo ni unduire wao na ndungingirira ku iyo ni Scotland no ni maundu ma matwarithagia na no benya kwina kanitha na nda matingingirira kuko gwitũ turenda kuingirira niki na tutiri handu andu matirauma mugukuru wanyaga thanga tondu ni watura hau ri uraingirira kina buti undu marauma wa Ngai ona umwe na andu kariganirwo makihoya mahoya mwene nyaga ona ucio ni unduire wa gikuyu teu tondu mathaine maturaga na unduire wao ri kanitha iraga kuingirira niki ukanitha no tuyurie mathai batura nginya watiganira thirikari okiri horo wa kurithia ciana na kiwarehirwo ri nona andu makingirira horo wa unduire wa no wa gikura ingirwo niki no kuine muno maraingirira kuine ajua kira andu unduire wa gikuyu wa gitene na tene ucio athuri acio ona athuri acio tiga mundu aingiria athuri matari ya mapio matari ya mano athuri athari meta wa athuri ama ucio ni unduire wa gikuyu na wikuo atiga ukugwiki kuri andu eta kundu gita Papua na gukuona andu ange maturago mekiritwo kihengero hano na maturitwo kihengero wao uguo au ndungiona gukana inde kingirira ona thirikari yenye ndingi na maikara githaka maikara kwa jaga gugu kinjaga ucio ni unduire wao kanitha ni kuria kanitha na kanitha uhoro wao ni wa kanitha guti mundu ngingirira uhoro wa kanitha uria twaragithagia guti mundu ngingirira ndikuona kira gituma machuka manyitane na andu aitu matuke tari mbare riho tiagirire unduire ni utwarithia unduire undu icio ni unduire na kanitha ni kanitha tikagera mbara
na nä ndemenya mbara ä no rokire må no horo wa kå ruithia ciana hau nä kambara kau karaumire ona nä å ndå å horo wa irua rä a ciana tiokaga na kanitha aca na ucio nä å ndå ire wa kå ruithia ciana nä å ndå ire warä kuo na nä waiguaga nä kå rä na nyamå ciätagwo må rangano nä ihä ici iraru ciarå gama ciaheaga ndeke arä a maruä te atene arä a maramå tira makaruta må rangano no ndå kanitha ndaingagä ra rä u hanä ho nä ndäramenya mbara ĩrokire tondå handå kanitha iroire ciana icio gathiĩ kå ruithia kana ta ira invade kä ucio nä horo wa å ndå ire wa kå gimaria ciana ucio nä horo wa å ndå ire wa gå gä kå yå kanitha nä kä ndå kä ngä mwanya na andå matige kå rå na njä ra ä rä u rä gå tirä tå ratiha nĩguo andå makenete må no nä gå kuona ta James Nyaga, Titus Irogo, Shiraka Junior wa mathubu merä rä aretwo wa mathubu å yå arä kå rä a mwena auga ngeithie Musaimo na andå angä aingä må no marathiĩ na mbere kwä rorera kå rä a thä inä wa Facebook ya Kameme TV. Rä u Musaimo thengia wa kå ina rä wä ra nä å rä kå ngä arutaga? Niä tiga kå ina rä haca ikarume nä ndä nduka yandä indo cia thitima indo cia thitima kä ndå wenda gä a thitima cio nä cio kå menyera kå icio rä u gwä kagwo guo å ngä ga handå wambä rie kwendia thuguo na ndå ranyuo rä geria kwendia kä ndå kä ngä kä rä a gä ka atä CD no cia kå gå rwo nä å renda kå rä a nä å renda kwä humba å ngä ka atä na indo ici nä cirorio nä andå ithä tingä garå re nyendie no studio nä ndä harä a rå irå kä hunguro studio yakwa hau ya Musaimo harä a uma etagwo petrol station wagucia nä gå kä te hau ndä na studio hau nduka ndawä Karume na nginya gå cuti video nä ngä cutaga video na kila kitu no niä ndageria kwä ra andå å horo wa kå rwa kanitha kå rwa na thuri mbara tigwo tondå å ndå ire wa gä kå ndwagire kå hunja å cio nä å ndå ire gitå na ndå ngiuma hau nona nginya rå raya andå maekera ngå cia gå kå yå nä gå cokia gå kå witå ndona må mathagia twana njå goma na cuka arumaitie culture yake amatũrĩte ũguo athiĩ tukana taguo ũthio nĩ tuge gwĩtupa akorwo mũndũ wa ndũire witũ tiga gũteanĩria na tũtige kũrũa mbara tũtige kũrũa ithuothe tũrĩ andũ ici nĩ hiti cia hũra ũmwe agire kũrũa na nini anyita rĩu ũguo niĩ kiugo kĩrĩa ngĩenda gũtigana nakĩo nĩ andũ atĩrĩrĩ ithuĩ aini rugano rwa ini nä rå kä ndå kä nä rugano rwä ruo må no ona ini ndåkanaone må ini handå hana rute kiugo kä a kanua å thekerere må ini ä yo nä ng'ania kaya kä hå rä kire atä ndåkanarute kiugo kä u atä kaya hå rä kire atä guti må ndå å ngä enda å ngä thå ra gå ikara maica mega arurä te no ngä thå ra gå twara gakari kega no ngä thå ra gå ikara nyå mba njega å menye rä ngä nä maå ndå ta å guo igua gä kwä ra na nä handå tå kwaragia na madamu wako ngamuria ati akajuria ati gutonga ngamura gutonga ni riri gutonga ni biashara ya waiga ikaumithia andu makwa kugura gutonga ni riria waina nyimbo ciaku ikagurwo makiria gutonga ni riria waiga ka biashara kavuma mbeca icio ciothe ni cio kiretagwo gutonga no ngikorwo ati uroka kahia taigua nduka-ini ukaiga nduka-ini indo ciaku ikaiyo ni andu aruti a wira ri ukaumirira ku andå marä ng'ania nä guo njiguaga music rwĩmbo rwaku rũnenehaga rũgatwara ngumo yaku igũrũ no na gũkũ thĩ wĩ mũiye ũgathira no ngĩnyitĩrĩrwo ũguo taguo ũguo tũkorwo na thirikari itũ ĩtĩkĩre gũtũnyita mbaru ithuĩ rĩ tũgĩkorwo tũkũraihu mũno ndona Tanzania ũrĩa matũkĩrĩte andũ ta Diamond ona mathiĩte na mbere music yao ndĩiyagwo thirikari ya Tanzania ĩramanyitĩrĩra mũno agacoka wa kerĩ gũtana kũrĩkĩria andũ aitũ nĩ mamenete music itũ matiendete music itũ ona nini kaba asubscribe nyimbo cia Diamond gukira cia Musaimo taguo ngĩtũria 85% nyimbo cia Diamond icio ni Kenyans Kenyans no monaga umuthi Diamond ngĩruta rwĩmbo within 1 hour alikuwa na makiria andũ milioni 3 rwĩmbo gũkũ rwaku gũkinya milioni 1 rĩu na mwaka mĩaka 2 mũndũ ona agakuona rĩ ona ndebũthagana bata waku na nini matipuricitaga music itu kana andũ a Nigeria ona makũrĩte nĩ tondũ thirikari nĩ macapotete mũno na andũ ene makenda music yao ta kũu nĩ thirikari yagiririe na macinaga andũ maiya makĩrwo tigana ithuĩ nĩ tũkũndina gũtirĩ mũndũ ya music ya Nigeria ithuĩ nĩ twagĩria andũ a gũtũnyitĩrĩra ona
hena riri hena mbeu njithi ino iroka gwokoretwo thiini wa wini kuma watura 1980 hindi yo yothe nginya umuthi no urutaga nyimbo na nginya ona thaici mugambo uri onaguo thiri hari mbeu njithi kana andu aya anini maroka thiini wa wini ri thiri yaku ni iriku ta tutaririe uhoro wa gukorwo ndi wini-ini ri one thing ndukanende ukorwo hari iguru na ndukanende ukorwo thi turaha gatagati-ini anyita nako ni nyimbo ciaku ukaina nyimbo cia yani we ukiriti kiundu gia mwanya gia gwikati gia gukorwo rigetha umenyekage ni andu ugutura wini-ini na ciugo iria wegwa na nyimbo iria na iguguturia riu tungirora nyimbo iria andu marenda nyimbo iria ciainitwo tene tondu ciana gastori kega muno nyimbo cia thiku cirathi mieri iri tatu igathira no kaugua akondete nyimbo cio tutaiurumbo ta maidia kwa ihinda-ini tene chini ichethiri wina makiria miaka igana andu top combination iyo wina andu turariguago ciugo ndainite andu nimakonda mamenyerere muno na wandu aria maratunyitira akoneta ona ta andu aitu airagu geria iguo na iguo tunyitirira tindokaguo ne uhana tari mahu urandiha tiguo ni mahu ndarangi gutuka na njohi urendia ciringi 300 gukinya gwakwo na gitunguru ndikiota kwigurira ona ki uri mwa guthakagirira rira atwikirwo no tondu bei uranda ni peanut na njohi urendia mamilioni njohi mamilioni kande ha bei ndangota kuri ndari ha mizilioni andi na wahanga tigo itaro naki ukinuka nyumba ona mukutu akabagara ndungigura nona gerie gutukuria tanyonaga ndona kio igwa ngirimo rimwe ndaragia ndakarite kugwatiri taurira ndara modie eto taguku ri ndoni agitota akaikie milioni icio aina ndekalate no muini wa Kenya ri ona gitori ndangirihwo ona nona mundu ngirahwo milioni 3 ona kuhurwa arahurwo ukarigwo riu nikiki kiu na mundu ucio kwanja ucio mundu ucio wa Kenya ramwita akaruga mahata disco no raini na mirevi no rara yake kunywira no ndorarora mundu ucio ni mwena family na wewe muini tucenjie mitugo itu tige ucambio ni andu wathi haria kuina umenyagirire iyo ni ofisi yaku rira waingira haria stage umenye stage we wathi wira aya nao marikitie wao moka gucerekea besi yao we na ene ndi waingira ofisi tia uthio muriu thiwe sopa warikia kuina thioraro kingaura akunywa mbere ya andu ona tia kuthia kuina hari ona gwati we muriu no nginya witu mundu mugimonya we na family na kiwaingira wabici tore mundu aroka gwakaju tuikara atu athi hari atu niguo shambiki ya kunyuga hari agu ona njohiraga agurwo ni mundu rega tia kuonia mundu uri hana tu ana wira waingira wabici ya kuingira wabici yaku na nigetha uteka nginya mundu ucio akirabu kana mundu roga kunyuga no atu akinya hari atu okagu kigoni kunyitira ranyitirwo wathi gocambithia nginya wini-ini nginya naye akakuheka gitio na nigetha na andu akira huri na magitugitio na mwaga turiaga wega tigo turiaga mahu riu ri uga ni thakaga nyimbo ni na macini cia guthaka nyimbo ni rekordaga ni studio nayo we ukite no geka voice over thaka muno kwanja na kila na wani ni akona live music gekate ni initari ko uhurire nyimbo ni ona modimo ya modimo moka kama record na andu ya voice over na tahutiria mundu umwe tondu ri ngiambirie kurekodira nda rekodio rita ria mbere kuria tene-ini mundu takarikio akeruta ni ndamwambiriirie nda mwambiriirie nyimbo na heze ndungu wona wa rukemi no ni ndamarekodire nona na ini anga thutha-ini ngerete kumaine kumarekodi na niguo ngeragia mundu akiina ruboka hau na rekodi ni thikagiria nyimbo ciake kamwe tiga kuo ugona kigo iki no gikuhingice thutha-ini no athi atarania kona kuri ugu ne ndamutari ugu niguo producer akagate ugu we niwe producer waginya nyimbo ciaku niwe editor video kila kitu niwe gutekedo to na ndi handu da gwiraga wona we wa computer indo ici wona computer utire nyundo kana mucumari nona computer yo keyboard yo na mouse icio ni cirutaga wira na uko no wendete undu ucio ri no wike ate no nginya no we wende na andu makenerio ni undu no makenerio undu ucio gwika tu uguthondeka wathomeire ku indo icio ciothe ni guthoma ni kwenda akone kiruka ona nginya gutwara ngari ni ndaikaraga uguo gwitu kuri bathi etagwo Njogo kana Makena ndio mwa gwitu goka Nairobi ndaria cirigite tuka Nairobi ikara ndwetene ha injini ya gitaikaraga uguo ndereba ikirangio uguo ndekagwo koguo ngekagwo koguo ndari ngirie ngari muthenya wa mbere ndathia na ngari kilomita 1 itenda toro ni mundu computer nayo ni kurora
mundu agokaga athondekera ona gwikira operating system ekiriri mbere ya kinderia gatatu kinderia kana ndiamutire ni ndoire kire Windows ngikirira ngina ndigwikira haria tagirire ngikira haria kone si haria system ithia ngikira program cia kwa yothe ni ndikagira kila kitu haria thiete rura nyona hathire bata kura shati shati no thige komba kagura software tangioneka guku kagura indeithie na iteithie muini kana iteithie industry wow tugithi kuhinga ri na ndama tureta kuhinga ri he muthuri ha wa ndiari muini rugitagwo Shiko Kanini no kone rwa ruigwe kaire tukairo poison baba no gukua makuire gakiona mwana tata wa atia karerage agatesa karuba kone kende to ne andu muno kone ko tote uguturekeria nako ndikarekere hure uturekeria nako reke twabe tuhinge no mbere ya tuhingite ri wambe umaririkanie uria maukunyita mwenda ugakurekondi rwimbo umuhe namba niĩ wenda kurekondera gwakwa studio yakwa ungĩkora haria rũi rũkona Musaimo wa Njeri studio namba nĩ 0722 55 45 14 chakira ringi 0722 55 45 14 wewe ukihunguro hitoke petro ya Shero ukeitagwo Tosha petrol station na toto inyitanete unyupe inyitanete na toto uke first floor room A9 oina gwako ngũcute video maũndũ mothe na ngũnĩnjĩra na ngũtemerenjĩra na ngũni kũrĩa ũkora nyũmba ciaku igũtherema na igũrũ radio-inĩ na kĩ na kĩ na kũndũ kona na thuri tayo kamenyeka ena ningĩ kũrĩa karĩa ta gũtũra YouTube nĩ gũkũrania YouTube wenda Musaimo wa Njeri wale usubscribe hau na ukahinya gakengera au nigetha ningigera wa gatui wathi Facebook o Musaimo wa Njeri Instagram no Facebook weginya Instagram ginya Twitter no Musaimo wa Njeri wathi hau no kunyona guothe tukuna nae hau na riu ni ngukena muno rira gwikira na mukageria gutu support muno andu ito igwa ngina handu kaikare hau na ngoria ngikuino oka ndakuona ngaigwa ngakena ndina miaka ta miaka 40 na kaigwa ndacoka ta 25 ndakuona no waikara ndakona ta ndirwo ni ri ukura ngukura ana tiguo ini he ciana ciaku ciũkĩtie kĩheo gĩkĩ ti mwana akoete kuina na no nyende muno no riguno gukura kuna kiundu kiu kuigwa kira deni ukona mwana waku akigira uria ambie kuria thina uria uriaga nĩ thongigua undu ucio ndũrangenio na hanini na ndahambe muno mũndũ na bũrũri atwĩte ethe thuri maigana tũmũtararie kĩrĩa mũini thĩinĩ wa Kenya wanyita ĩni wow mwĩroreri wa Kameme TV tũkũnyitanagira na mũndũ gwĩtwo Musaimo wa Njeri nĩ njamba ĩmwe itũ twendete mũno thĩinĩ wa nyĩmbo cia mataro na nĩwe uma mũgeni witũ wa ũmũthĩ na kĩndũ gĩa bata mũno ndanyita nĩ atĩ hĩndĩ ciothe ni kĩndũ ndanyita mũno biũ nĩ atumenyerere ciugo cia kanua gaku ciugo iria ũraria ugakorwo ũgĩcimenyerera nĩ tondũ ciugo icio no cikume thutha we ainire atĩ nĩ agũthiĩ rũraya na agĩkora rũraya harĩ mainĩte atĩ nĩ makwambata na makambata ũguo rĩ nĩ tũmenyerere ciugo citũ cia kanua nĩ ona rari kana chibaroza na wewe ngire nataka kumuona hizo ni bebe akibebo hauna bebo Rĩu nĩ tũgwĩkĩrĩra gaturumo tabarĩra itũ ya Njorua Citũ tũcemanie kiumia oro haha karĩki-inĩ gaka ka Njorua Citũ Facebook nĩ Kameme TV na niĩ ũngĩkenda ũkũnginyĩra kũrĩa thĩinĩ wa page yakwa nĩ Juma wa Kariuki mwena wa Twitter nĩ @Kameme TV kana Juma wa Kariuki na kũu guothe nĩ ũgũkorwo ũgĩtũnyita thĩinĩ wa YouTube ririkana nĩ Kameme TV na wathiĩ hau ũgakaririkana ũkĩhinya kĩndũ gĩgwĩtwo subscription na ũgasubscribe na nĩgetha wa subscribe video ciothe twekĩra kana rũgano ta rũrũ rwa Musaimo wa Njeri ũkorwo ũkĩrwona hau na ũgakorwo ũgĩcomment rĩu rĩ Musaimo no gũtũhingira na rwĩmbo tũhingire na rwĩmbo ũga nĩ rũrĩkũ rwĩtagwo Shiko Kanini let's go ndaitũtiwe gũaga nake mweria ngenda kĩgiragia gũkĩa na ũrĩa ũruti kuga ndũkarĩa wega warĩ mũirĩtu etagwo Shiko Kanini watũire twĩtwo ta kombo kũu itũra rĩa Mathaithi Nĩ mũkoragĩra asanti sana kũrorera thĩinĩ Kameme TV kinyitana na Musaimo wa Njeri Shiko atigĩtwo ge kairĩtu kanini na ciari ake marĩkia gũkua na mũtino wa bara-inĩ warĩ thagana
Gataga gĩkoya nĩguo aterehagĩa kĩmenya, nĩagĩa na ngombo ya gũkimũraga wĩra. Mũru wĩra kwena ndũtũrirwo ndomaga, ona mwĩrĩ waceria kĩotaitĩte nyama, akĩandĩkĩrwo mawĩra makũrutaga, okoyaga ngoro irio hamwe na ngũkũ na kũngana, nagia matumbĩ marĩa marĩkia kũrekio. Ciana cia ngathere itirĩ wĩra irutagia, wĩrirwo gatahe maĩ no tue mĩrĩo, nguo citũ cia cukuru akore irĩ theru, na indo iria tũrarĩrĩire mwaikumuthwo nĩ ciaine, wĩrore nacio kana ihane mwanga mũwe. Na irigũ rĩa mwana wene ndakangĩmwĩre, rĩairigwo atĩ narĩo rĩkĩhoragia mwaki, mbũri ingĩathire mũgũnda ikerwo no cikũ, thabuni ũrĩo nĩ ng'ombe mothe no cikũngĩmenya, niwe mũhũthũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Acikũthomaga na thĩna na kũingatagwo, kwaga kũrĩhĩrwo bithi akarute wĩra, ona thoma kĩingatagwo agoka na mbemwe, tatawe kaiguate kwĩrĩa ona ciake cigĩcindwo, nĩ thoni ingĩ nĩ mũndũ tũirio rũĩ-inĩ. Ũndũ ũcio mandũ akenagia tata wa cikũ, wa ciana ciake gũcindwo gĩthomo-inĩ, nako kahiũ koĩga gatemaga mwene, nĩeciririe ũrĩa angĩruta cikũ kanini gũkũ thĩ, nĩ ũndũ wa ũiru mwana wa mwarĩ wa nyina. Agetha thumu wa mbĩa orage cikũ, agĩkĩra irio-inĩ ciake akĩiga kabati, agĩthiĩ cukuru akĩmũhoera rũtha, akĩmwĩra thiĩ agatuĩre ng'ombe mabebe na ranji, nĩkũrugĩire tũirio twaku twĩ ndiro. Thank you so much mũrori wa Kameme TV. Nginyagia hau nĩho tũkinya rwĩmbo rũu ngĩina rĩ itanagũtua na mĩario rĩ, ndĩinaga nĩ ũndũ andũ arĩa maiguaga, andũ arĩa maiguaga mwana nĩ kwenja irima ũkenjera mũndũ oĩ nĩ ũkũgwa, mwana waku ageka atĩa akagwa, nĩ mũndũ ũcio oragire ekagĩra mwana wa mwarĩ wa nyina thumu, ciana ciake nĩiria ciakuire. Awa, thank you mũno, asante sana. Kwa heri mwanarori wa Kameme TV, tucemanie kiumia gĩũkĩte. Ngai akũmenyerere.